kore na Changamkia Krisi. Changamkia Krisi uria urabatara gukorwo wikite no gukorwo ithiranetie Shinoro amemerekia aguku sho iria marehaga maundu maria mekagwo guku ugacoka ukoya thimu yaku ukaguthuka haria *236*2#. Jokera ringi *236*2#. Wathi hau ni ukoria ciuria huthu muno na uria wacokia ciuria nyingi noguo gukorwo wina mieke ya kwihotanira ciringi 10,000 ni gukorwo ngitanira ciringi 10,000 tukirekerea tabarira ino na uririkane waga kumenya kiuria wega ni uraheo point 50. Wamenya kiuria ukaheo point 100. Ungiheo point 50 ndurire ni kuonania o uria urathi ugiuthaga noguo cirathi ciongererekete na noguo gukorwo na mieke ya kwihotanira. Goko ni kwa Inoro na nie njitagwo Simon Kamonde. Agaria na gutherere kamuselere Inoro osiewa bere Inoro ndutuagia tuyo oringeria na kuyoria no kwa Inoro osiewa bere Inoro ndutuagia tuyo shoa na gukera no kwa Inoro osiewa Basa, leo ndona praise and worship team ni moka nigetha tugoce ona tukumie mwathani. Horo wanyu? How are you? Oh, ndire ndamugeithia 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 ndika na ni ndimere uria mauga riu twakena ni gukorwo nawe na by the way we've never met here. We have never met. Yeah. Working at the same farm. Na tutire twacemania. I'm telling you. Pleasure to meet you. Jerago ndio githungu no twarie mumenye ni kuigirirwo. Pleasure. Mundu ga pleasure to meet you. Pressure to meet you. Niguo mundu ugaga. Na kiongia kuga atiriri. Pressure is mine too. It's mine too. The pressure is mine too. You too. It's mine too. Same to you. You too, a lot of pressure. Otherwise, karibuni sana. Thank you. Tukigeithia muthikiriria. Eni muthikiriria ni njitagwo John Praise Waweru na ndiguku kwa Inoro FM program ino ya Praise and Worship tuthie na mbere na gugithathaia Ngai hamwe koguo ndugathiore ndugetikire guthiora mutambo ucio ikara hau nigetha turathimwo ni Ngai. God bless you. Thank you so much. Na niĩ ngetwo Teacher Beatrice, karibuni sana nigetha tugoce na tukumie Jesu Kristo muthenya wa umuthi turorete Christmas koguo Merry Christmas to you all Merry our Christmas. listeners. Nituko tumonete before New Year tiko kamera na Happy New Year. Yes, hali na Sunday fulani. Na Sunday fulani before then. Sawa Tutia thiko cigana tukinye January. Twatikie thiku riri umuthi ni mweri 21. Guthikie thiku 10. Exactly 10 days. Muthikiriria no aigua hau no aheo riboti. Ria fithi. Huthira mbeca cia ciana. Ria ciara ndirodi. Si huthira fio tondu maisha no maya. Wahingirwo ni ugoka. Uthake Changamkia Krisi. Yolo. No kombe. Tugeithia. Na nijitagwo Josephat Masharia na Just Mark Records. Yes. Gena muthikiriria okay twambararie Ngai hamwe tondu gutikiri undu ungitiga kumuinira na kumugoca. Buzz, are you ready? So in 3 2 1 let's go. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Meroreire mwana muda
muthaka koma mwana mwega koma mwana mwega ni utuko gukiretwo theone yetoro no Mariamu na Yusufu meroreire mwana muthaka koma mwana mwega koma mwana mwega ndomereri kwe tuma request yaku goko ni kwa inoro ni ndirakuona githuoko-ine ona ni ndirona roda shiko ni ndiramwona mo inyuothe Sakaraja waroirwo gwa Kairo Recho Jega from Iraq Baghdad karibu sana
yetu araika makeina kumojega ya oreri orongya kore adode Kristo ne mokude tuma ndũmĩrĩri yaku eni Merry Christmas, Happy Holiday, Happy Holiday, Merry Christmas kũrĩ mũthikĩrĩria wothe wa Inooro FM tũgĩthiĩ twĩmenyerere barabara-inĩ twĩ mawĩra-inĩ twĩmenyerere ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe no tũrabatara na mwaka mwerũ. Merry Christmas, Happy Holiday gũkũ nĩ kwa Inooro. Wimwenga baba Utiriga yobyo na kuhana tawe Maweka maku Ne mairathi monyike Rashia kuitora ngae tene na tene Maweka maku Ne mairathi monyike Rashia kuitora ngae tene na tene Wimwenga Wimwenga baba Utirega yogi Uwana tawe Maweko maku Ne mairathi manyingi Rashia kuitora ngae tene na tene Nigwanirira Jehova na gĩkeno Gutugatire Jehova ndĩmũkenu Gumenyetewe Jehova wewe Ngai niwe watũmbire na ithuothe tũrĩ aku. Wimwenga baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũ ũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũũrangaĩ tene na tene mawĩko maku ne mairathimo nyingĩ tha ciaku itũũrangaĩ tene na tene. Mawĩra maku matuĩkĩte igai rĩakwa Mwathani wakwa hakinya tene rĩna nyonagio nĩ andũ arĩa mathũire wĩkinyagĩria wega waku Jehova. Wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũ ũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũũrangaĩ tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũũrangaĩ tene na tene. Bas Inooro uhige Mapema weko maku ngĩgũkũngũiya ngĩruta igongona ngĩcokia ngatho mũkayo arĩa nĩku nĩ ũiguĩte ũgatũruta mũromo-inĩ wa gĩkuũ. Wĩ mwega baba
kuhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituranga tene na tene mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituranga tene na tene. we nituthire riu wega eni nikwagirire riu nikwagirire muno riu atiriri wirathimagĩra o mũndũ wothe mũndũ wĩigweta na mũndũ tarĩ igweta kamũrathima ukamwongerera ukamũrathima ũkũmũrathima wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩona kũkũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. bas anga nituthire wegai anga nikwagerire muno ni tondu riu ni ndaigua rwimbo ni turatwarithia wega nake muthikiriria ni arakena ndirona message nyingi muno na ni ndirona riu maundu ni magerire muno ndirona kuria gwa 22989 andu ni maranyandikira message nyingi muno ni ndirona kuria thimu-ini yakwa no andu ni maranyandikira kuria WhatsApp-ini kuria ta mundu gwitwo muthuri tikoigwa ndu uriria ni Basha Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo ni ndona Dagma ni ndona Purity ni ageithia sana ni ndona Wanjiro othe maigwe me mucie wa utugi no tana guko ni kwa Inoro ni turacokereria nigetha ngoririkania ati kwina mbeca cia Changamkia Krisi no urabatara gukorwo withiranitie cia Inoro urabatara gukorwo menyete maundu ma guko amemerekia akwa tabarira iria marehaga maundu maria mekaga guko gucoka ukathi haria thimu-ini yaku ukahinya *236 *2 warikia gwika uguo ni gukorwo wiongereire miaka ya kwihotanira ciringi 10,000 tukirikiria tabarira ino ya muthenya wa umuthi guko ni kwa Inoro ndugaikare haraya ni turacokereria muciĩ wa tuginotana Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Ni ukwenda kugita nyumba yaku ikorwo ri kirorerwa kanitha thukuru ona hihi thingira athuri aria makoragwo na thingira tathikiriria riu mahinda-ini maya ma Kirithimathi Heritage Mabati mari na offers cia mwanya kuri contractors oro undu umwe na aki a manyumba kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o ruciinĩ tukihagaria. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Kwamukira rwimbo Jingle Bells rwa The Crown thimu-ini yaku taskiza tune hura *860 * 413 #.
kwamukira rwimbo Jingle Bells rwa The Crown thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860*413#. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tukunyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Shesheni hakuhe nawe. Basa ngikuririkanagia ati kuria gwa *236*2# kwina mbeca cia kumuthikiriria wa Inoro FM uria urabatara gukorwo ni withiranitie cia guku amemerekia a guku na tabarĩra iria marehaga. Warĩkia gwĩka ũguo kaguthuka thimũ-inĩ yaku ũgacokia ciũria hũthũ mũno. Hihi no ũrio no wambĩrĩirie Inoro nĩ Mwai Kĩbakĩ kana nĩ ndagĩtarĩ SK Macharia, ũkamenya hau already nĩ kĩũria kĩhũthũ ũgacokia wega. No ũrio atĩrĩrĩ, no ũrehaga tabarĩra ya kũihũria. Number 1 nĩ mũturi wa Mũirũĩ kana nĩ Jomo wa Nyathĩra mena Joy wa Macharia. Hau angĩkorwo nĩ Inoro wega nĩ ũkarĩenda na ũgakorwo nĩ ũrũmagĩrĩra, nĩ ũkũmenya anja icio ciothe. Ũgacoka ũgathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku rĩngĩ ũkainya *236*2#. Warĩkia gwĩka ũguo ugakorwo wi mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 mbeca baribari muthenya wa ũmũthĩ. Na to ũguo tu, nĩ tondũ wa ũrĩa twĩ mambura-inĩ nĩ ũrabatara gũkorwo gĩkuo, nĩ ũrabatara gũkorwo gĩkuĩrwo twana, nĩ ũrabatara gũkorwo gĩkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kwĩna thabarĩ nyingĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga handũ akaigua nĩ akena mũno na akaigua rĩu ndangĩhota gwĩkua, ndangĩhota gwĩtereba. Nĩ ũrabatara gũkuĩrwo twana, nĩ ũrabatara nawe kũguthũkio handũ urutwo haha ũtwarwo haha hangĩ. Nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩkuo na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki, nĩ tondũ wa gũkorwo gĩkuo nĩ matereba mena njĩra ya wĩigĩrĩrĩki na magagũkua wega na magĩkũmenyagĩrĩra. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store o download WeGo. Takĩmenya WeGo nĩyo njĩra njega thũrime na ĩna matereba ma wĩigĩrĩrĩki mena wĩigĩrĩrĩki ya ũkui. Na taririkana wathiĩ thabarĩ yaku na WeGo nĩ ũraheo kĩndũ gĩtagwo cashback. Cashback nĩ kĩ? Cashback nĩ rĩrĩ, ũmũthĩ no ũkuo na ciringi 100 ũtwarwo handũ. Nĩ tondũ wa ũrĩa wakuo maita maingĩ ũthiĩ ũgakora nĩ waheo discount, mbeca icio ikanyihanyiha. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩka ũguo nĩ kũrĩ na kũndũ mũndũ athiaga agetia ngari cia ũkui ũgaikũra ndereba nĩ arakwĩra no wongereire mbeca. Kwa WeGo gũtirĩ maũndũ macio, nĩ tondũ ũrakuo wega, kĩrĩa wetio app-inĩ no kĩo kũrĩha na ũgakuo wega na njĩra ya ũbacĩrĩri. Indo ciaku okorwo nĩ gũtũmana ũratũmana handũ itikũhũthĩrwo ũru na itikũra. Rĩu nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo thimũ-inĩ yaku o harĩa ha Play Store kana App Store, download WeGo, register kana ũtũme kiugo WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkorwo na ũgĩkuo na ũcamba. WeGo, let's go. Basa ndĩrenda tũcokererie rĩu kũrĩa gwa Praise and Worship nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra mwago. Rĩu ngwĩciria nĩ twathondeka harĩa hauma na tũmahĩtia tũnini. Tathaka kĩnanda hanini ũguo. Bas, tuende kazi sasa. Nine ndwĩrĩtie na ngamenya ũrĩa ndĩrĩgwĩtaga, tondũ nĩngegetio nĩ mawĩko maku Mwathani. O rũciinĩ nĩ ũtharaga muoyo wakwa Jehova, na hwaĩ-inĩ ũkawĩtha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa, na hwaĩ-inĩ ũkawĩtha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa. Ngai ũrĩa ũnyumagĩrĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua, ndĩmĩona gĩthiũrũrũkĩte ĩnjerekeire.
Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuria onyunagera megwene gonda gotua. Nimeonaga thererekete icherekeye. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Niwe orutete ngoro yakwa kwigitaga migwi nigetha ndigatihangio yorwo ni hinya ndaguthaitha ndukanere mbere yakwa Ngai ndukanathie kure Ngai wakwa nyonwo ni thu ndukanathie kure Ngai wakwa nyonwo ni thu Ngai uria unyunagĩra mĩgwi nĩguo ndagutua Nimeonaga thererekete icherekeye. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuria onyunagĩra mĩgwi nĩguo ndagutua Nimeonaga thererekete icherekeye. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. kuri aria makwihokaga Ngai we mwihokeku na aria magucaragia ndi makuonaga ndagutwa kiingo kiru na njamba ya ita hinya wakwa wa guoko kwa urio hĩndĩ ciothe hinya wakwa wa guoko kwa urio hĩndĩ ciothe Ngai uria unyunagĩra mĩgwi nĩguo ndagutua Nimeonaga thererekete icherekeye. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuria onyunagĩra mĩgwi nĩguo ndagutua Nimeonaga thererekete icherekeye. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Weza Paul Kamau nindirakuona wega kuri Facebook live Smart Masharia Mwendo wetwa kijana mpole Paul Kamau mutoni wedonyi nindirakuona wega Liria nibashaga itheka sana Etuthiete wega Merry Christmas. Yine twirĩtie na kamenyo ũrĩa ndĩrĩgwĩtaga tondũ nĩngegetio nĩ mawĩko maku Mwathani aracini nĩũtharaga muoyo wakwa Jehova na wainũka ũithandũkũnwo nĩ thũ ciakwa na wainũka ũithandũkũnwo nĩ thũ ciakwa Ngai ũrĩa ũnyunagĩra mĩgwi nĩguo ndagutua Nimeonaga thererekete icherekeye. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuria onyunagĩra mĩgwi nĩguo ndagutua Nimeonaga thererekete icherekeye. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. Kayuka nyitoka miunaga no kamehudura. no style ĩtagwo mũcong'wa Mwendo wetwa Recho Jega ndakuona sana Liria nibasheko Zimmerman
Muthuri Tikoigi wa Nduwe ndakwona mwena wa Facebook live. Naomi Mwangi ndakwona. *236 *2 hashtag amkia Krisi so kiasi uri okoro we mwihotaniri wa ciringi 10,000 nawe oririkane matereva maitũ nĩ ma we go download we go nigetha ũkorwo gĩkuo na ũcamba cianga iciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ itũraga ngũnũgotha andũ ake mone mũgambo wake naguo rĩu nĩũkwanĩrĩra ũkeraga andũ ake macoke kũrĩ we cianga iciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ itũraga ngũnũgotha andũ ake mone mũgambo wake naguo rĩu nĩũkwanĩrĩra ũkeraga andũ ake macoke kũrĩ we ũregete kuonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ ũregete kuonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ Andũ maregete njĩra ciake makamwagira handũ ngoro-inĩ ciao makenagĩrwo kũgwetaga rĩtwa rĩake matekwenda kũhingia maathani make nĩ kũrĩ andũ maregete njĩra ciake makamwagira handũ ngoro-inĩ ciao makenagĩrwo kũgwetaga rĩtwa rĩake matekwenda kũhingia maathani make ũrĩa ũregete kuonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara ũrĩa wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ ũregete kuonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ ũndũ wĩtwa Mustafa wa Garariga nduka-inĩ ndakuona sana Glado nĩndakuona Lilia Nibasha mũturi wa Kĩamathari nĩndakuona sana Ndego wa Nyandarua Lilia Nibasha karibu sana Mũgĩ ngĩtiga irio metha-inĩ ang'ire nda yake kĩara takataka-inĩ nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika makerehere mĩtino ona gĩkuũ ũcio mũgĩ ngĩtiga irio metha-inĩ ang'ire nda yake kĩara takataka-inĩ nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika makerehere mĩtino ona gĩkuũ ũrĩa ũregete kuonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara ũrĩa wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ ũrĩa ũregete kuonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo ũrĩa ũregete ũthingu akenyarara wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ ũndũ wĩtwa Paul Kimani dereva wa Neno harĩa tiru mũgeithĩke sana na karibu sana Gĩtaũ wa Gĩturo ageithĩke sana ndĩramuona Pius Njoro wa Gĩturo
Karibu sana Sanjoroge. Aha. Murata wakwa uhithũrĩrie hitho ĩno ĩna mũnyaka ũtongoria ũtabuthaga nĩũrakinyĩrio arĩa othe merira makahenjeka ona itakũĩ ngũgũtua mũrata wakwa uhithũrĩrie hitho ĩno ĩna mũnyaka ũtongoria ũtabuthaga nĩũrakinyĩrio yothe merira makahenjeka Yoregete konoka Shene kwemena Akeoregete odhingu Wakenyara Urewendaga moyo wake Niawaidhaga Auonoke mitino ya moyo Ureregete konoka Shene kwemena Akeoregete odhingu Akenyara Yawendaga moyo wake Nyaoidhaga Auonoke mitino ya moyo yu Present sana Mr. Kambonde abia team ya Praise & Worship marauma wa Buru Hussein Mwangi Joro Teto Nyene John Muthoga wake Amatheri Githumu Tabo-ini sana rajira geithania sana kwao Kariuki Mucovi wa Githambi Kirinyaga geithika sana Maiko Njogu geithika sana Githua Koine wa Kamacari yako Dani sana Mwagika Flora the Kadira ageithike sana karibu sana Ikorogia turarogia ithaa rĩrĩ na itakũĩ ngũgũtua mũrata wakwa ũhithũrĩrie hitho ĩno ĩna mũnyaka ũtongoria ũtabuthaga nĩũrakinyĩrio yothe merira makahenjeka ona itakũĩ ngũgũtua mũrata wakwa ũhithũrĩrie hitho ĩno ĩna mũnyaka ũtongoria ũtabuthaga nĩũrakinyĩrio yothe merira makahenjeka Weregete konoka Shene kwemena Akeoregete odhingu Akenyara Urewendaga moyo wake Nyaoidhaga Auonoke mitino ya moyo yu Weregete konoka Shene kwemena Akeoregete odhingu Akenyara Urewendaga moyo wake Nyaoidhaga Auonoke mitino ya moyo yu Yoregete konoka Shene kwemena Akeoregete odhingu Akenyara Urewendaga moyo wake Nyaoidhaga Auonoke mitino ya moyo yu Baz Special request from Eunice Waithera wa Ambrose Ndako na Mama Trevor. Gũgũteng'era ngathongo wake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrumĩte ũkahotana nĩguo kong'waku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũtha ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri
makinya makoma igete haraya kobacagere rwaro-inĩ rũiga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩka mũtheri makinya makoma igete haraya kobacagere rwaro-inĩ rũiga. Mwarimu Kariuki ya Claude Aboni Mwiga ageitheke sana ndirakuona kuri 22989 Kevo Kawairimo from the door ageitheke sana kwa Kiongo Show nasema ni tamu sana. Elija wa Fadeka ageitheke sana rauga show irauma wa blue. Wothamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ ndĩ gĩthong'o. Wothamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ ndĩ gĩthong'orete mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩka mũtheri makinya makoma igĩte haraya ngũgacagĩre rwaro-inĩ rũiga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩka mũtheri makinya makoma igĩte haraya ngũgacagĩre rwaro-inĩ rũiga. Ben wa Watenga salimika sana. Asante sana Watenga. Arauga geithirio the Watenga family. Kuria swao. Yes, na tumeithirie thigũkũ njega. Kabisa. Merry Christmas the Watengas. Franco Mchelsea arajira ndimugeithie sana wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho ndeithia kũigwe na njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ ũkĩrekage ngwĩtage ũgetĩka mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩka mũtheri makinya makoma igĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga. Taina gĩkĩ kĩa rĩrĩ ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ ndĩ gĩthong'orete mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩka mũtheri makinya makoma igĩte haraya ngũgacagĩre rwaro-inĩ rũiga. ũrĩaga kĩ ũnyuaga kĩ nĩ ũndũ wa haha harĩrĩ haha mũmero mugaga nĩgetha ũkaina ũguo nĩ mũnyuaga ta ithuĩ mũnyuaga cai ta ithuĩ Ũyũ nĩ mũnyui kĩ niĩ reke ngwĩre cai tondũ niĩ nĩ nyendaga kũina toguo ingĩka atĩa nĩgetha ngaugaga hau mũico-inĩ ũkĩinaga wega biũ tũmaĩ twa ndimũ we nĩ ũinaga ũinaga hau ndihotaga hau hoyũ hau a John Presence ngwenda hakwa ina hakwa we ndũgũbundithio ina hakwa we ndũgũbundithio igatĩrĩrĩ mathaa ma mohoro nĩ makinyire twambe tũthiĩ metha-inĩ ina haku tucokereria muthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ thaa 5 cia mũthenya njoke nĩ tũgũcokereria na tũgĩcokereria ndĩrakũririkania thiĩ kũrĩa gwachangamkia Krisi *236*2# nĩgetha ũkorwo wĩ mwĩhotanĩri wa ciringi 10,000 warĩkia ũguo ũcokie ciũria hũthũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno tũkorwo tũgĩkũnengereria ciringi 10,000 nĩ thaa 5 cia rũcinĩ tuthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩgetha akĩrĩkĩrĩria tũcokererie na kĩgoco mwaki mwaki. Moge motare Inooro FM. Haya, weka kaende. Inooro Oroshine.
mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Atongoria kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matabanĩtie kambĩini ya gũthingata mbeũ njĩthĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kambĩini ĩno ĩtabanĩirio kuma gĩcigo-inĩ kĩa Nyali nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina. Ũkĩrĩ ũguo morĩtio metĩkĩre kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, torĩa mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria. Aikari a kaunti ya Mombasa na muno makiria mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio meyandĩkithie kwa ũingĩ ta aikia a kura. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ amwe atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano ya gũthingĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Muni promise mamako, ndugu yako, rafiki yako, family yako na wewe mtarejista kura nyingi kwa region ya Pwani tuweze kutoa maadui zetu wale wanakuja na fitina. Umesikia? Wangapi wameonesha utarejista kura kwa Pwani tuwe na namba ya sisi kujipanga kuliko sisi kupangwa. Matongoretio nĩ mũhũri biacara Abubakar Joho na spika wa kaunti ya Mombasa niwe Aharo Buhatir moigĩte kwĩyandĩkithia ta aikia kura na kuo tu kũngĩrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ. Vitambulisho viko ama hakuna? Kadi za kura ziko ama hakuna? Wangapi wana kadi za kura hapa hebu tuone? Wangapi wamejiandikisha kura? Unajua kadi ya kura ukiwa na kitambulisho wewe unaenda kujiandikisha tu, si ndio? Mimi nitafanya kazi yangu na wao wafanye kazi yao. Mimi nawatafutia ajira, niwapange maisha yasonge mbele na wao wapange kazi yao, sio? Huyo nake ni seneta wa kaunti ya Mombasa niwe Mohamed Faki. Hakuna kitu kingine ambacho tutasongeza mbele isipokuwa kura yetu. Kwa hivyo tujiandikishe vitambulisho, wale ambao hawana vitambulisho tujiandikishe kura ili kujitayarisha kwa 2027. Mirurungano ĩno ya gũthingĩrĩria aikari meyandĩkithie ta aikia a kura yambĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nao atongoria amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maroria thirikari gacirithie bara ya ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩyo na muno makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte anake aingĩ nĩ mathinĩkanĩte kumana na ũhũthĩri ũyũ makĩenda thirikari ĩhotomie thũgũrĩ yacio. No nacio honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ciugĩte irĩ cemba gũkorwo ikĩhĩtana na arĩa mathiĩte na mbere na gũtwarithia biashara ĩyo njĩkĩrĩre mũkana. Kama haingalikuweko mwenye kunywa hangalikuweko, pasipo pombe hakuna mwenye kunywa pombe. Kwa hivyo tuombe ya kwamba Mungu tusaidie katika hiyo, maana ukifanya hiyo utakuwa tumeokoa wengi sana. Tunaona vile vijana wetu wanaenda na sijui tutafanya nini. Wazazi tuko na huzuni tukizika vijana, hatuna furaha. Tunaomba nyinyi mtuzike, sio sisi tuzike vijana. Tunaomba vijana mbadilike, badilikeni. Na kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South nĩ ũrugũrĩtie kanitha mũnene wa Cathedral ũrĩa nĩguo wa mbere kuma rĩrĩa magayũkanirio kuma Murang'a na makĩrũgamia ta diocese mwanya. Kanitha ũyũ nĩ kuo obici nene na gĩtĩ kĩa mũthikabu kĩrĩikaraga, na gũkũ no kuo magongona manene marĩ tabanagĩrio. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũhingũra cathedral ya kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya South taũni-inĩ ya Kiambu. Kanitha ũyũ ukoretwo ũgĩakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrathira rĩu na kũhũthĩra mamirioni ma mbeca nĩguo gũkinyanĩria kĩroto kĩa mũthikabu ũrĩa ũtongoretie kanitha ũyũ Charles Muturi. Ĩrĩokire akĩruma kanitha ũrĩa warĩ ho yarĩ Pro Cathedral, kanitha warĩ mũnini mũno, na akiuga nĩ tũgwaka cathedral ĩno ĩrĩa ĩna capacity ya andũ makĩria ya 3,000. Nĩ kanitha ũrĩhotaga gũtungatĩra etĩkia makĩria ma 3,000 maikaire thĩ kanitha thĩiniĩ na gũkorwo na ihoero rĩngĩ rĩa andũ ethĩ gũkũ mwako wa kanitha ũyũ ũkĩhanda wabici ya mũthikabu mũnene na wabici ingĩ cia igũrũ cia kanitha ũyũ.
ni gukorwo ikihost bishop we mwene ofisi yake rikoragwo guku Cathedral na ofisi ya provost nicio cie mwena uria tureta Western Wing urorete Kamidi ofisi ciao cie hau in the entrance igacoka ina maofisi maingi muno guku iguru atungatiri aria othe mari koragwo guku kwina maofisi mao. Then the sitting capacity ya Cristiano ta muthenya wa umuthi ndigwiciria ni tuyurete capacity tondu ino twetaga tureta the main sanctuary ina capacity ya 3,000 andu 3,000 maikarite thi guku basement twina chapel iria twetaga Eagles Ring Chapel ya andu ethi na twina chapter ya ciana twina vestries ya mubishofu na ya tungatiri na ya kwaya. Nĩ kanitha ũhete taũni ĩno ya Kiambu ũthiũ mwerũ wa kĩbiacara ũndũ ũmwe na kuonania gũkũra kwa wĩtĩkio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Johnson Okiagome, certificate of consecration, kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Amukira mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tuangalia na gũthĩrĩrĩ ta mũcĩrĩrĩ. Inoro inoro Osiewa mbere inoro ndutuagia tuyo. Ũringĩria na kũiyũria no kwa inoro. Inoro Osiewa mbere inoro ndutuagia tuyo. Ũcũa na gũkera no kwa inoro. Inoro Osiewa mbere inoro ndutuagia tuyo. Ũracuria na kĩgoco rũriĩ-inĩ. Inoro Osiewa mbere inoro ndutuagia tuyo. Ugikubanya maende makwa nijue twakire tiarongo nijue mane wa maharageria no kamera kere ni gatuika gaturume kaodingu ore umatuko matana dia gaturume kaodingu ore umatuko matana dia nitithia kiragi ya komove origiranie na kuria nyonete ruo ekegenere kirathimo giakwa Ngai ore umatuko matana dia ugikobania maende makwa nijue twakire tiarongo nijue mane wa maharageria no kamera kerangi gatoro kahodi ore umatuko matana gatoro kahodi ore umatuko matana dia John Walker head melia gaideke sana Shadrack Kipkomoya Rajara Kodani sana Merry Christmas to you too. Thank you so much. Yes, Daudi Muremi Rajara demogaidie sana Francom Chelsea Kodani sana mdogo to PMM kuma kure mwena wa Idaho America. Thank you so much. Arauga tumwendithirie family ya Muhia. Merry Christmas. Ando kure mwena wa Keno Residence Forum. Merry Christmas and a happy one. Rachel Jega from Iraq Baghdad. Mangwaja baga. Kengas. Ya jago mane How no what do you magira? Rika. Sabuna. Wadio
wega riu gweta wega riu utekwanyuka Rachojeka from Iraq, Baghdad. Kabisa. Thank you so much my family rajira oni mundu gwitwo my brother witagwo Sami Waweru mundu gwitwo Regina Wangari ucio ni my mom mundu gwitwo my dad James Waweru Chege. Thank you so much asante sana. Mundu gwitwo Lilian Bashaezi mama ni ajira munyi wa Kibuthuki Kibuthuki niko kithondekaga ona no ugathie dagi bag Dagi bag. Awatende. Dokare ke viororo ke muno. Digane shana sisira heri. Domera modo toria watomire Musa. Ole umatuko matanadi. Hey, kompanya maende mako. Nejoe dokire tiaro. Nejoe mande wa maharageria. No kamera kene gatorume kaodigu ore matuko matanadi gatorume kaodigu ore matuko matanadi oge kobanya maele makwa nejoe dokire tiaro. Nejoe mani wa maharangeria. No kamera keranye gatwika gatorume kaodigu ore matuko matanabia. Katambe John Waka headman yarajira mwere murathie guthinywe Moses the Rasta arajira kazi mzuri sana. Ben wa Mavege arajira very hilarious team. Thank you so much. Adamu doge wetu Daudi wa Murimi arajira kia joko mawako dani sana. Franco Mcheo sierega mudu anyuaga shoya shoya kandi shoya ikiriria ndumiria my dad arauga ngugeithie muno nindageithika ekurigagwo no ucio woka tumwira ni etagwo Gamonde ni njahi neo arauga tumugeithirie mundu gwitwo Kirei fundi wa welding kuma kuria mwena wa Juja Farm arauga ndoimaga mitambo-ini nginya praising irithi ona ni ndiumaga mekere ndinayo niwe uwe onere ndigetie nowe uwe ndeithia gutara matuko makwa Ngai ore matuko matanabia ugikombania maende nejoe ndwakire tiaro nejoe mani wa maharageria. No kamera keranye gatorume kaodigu ore umatuko matana ogikombania maende nejoe ndwakire tiaro nejoe mani wa maharageria. No kamera keranye gatorume kaodigu ore matuko matana kaodigu ore matuko matana ogikombania maende nejoe ndwakire tiaro nejoe mane wa maharageria. No kamera keranye gatorume kaodigu ore matuko matana kaodigu ore matuko matana bia Mudogo Kebo kawaii mwenda dorarajira shoni tamu sana. Mustafa wa Garari gadukaine goko guothe no worship ni gwarajira na mudogo wetu John Mudogo wa Kiamatherike tumwarajira kodani ya mitambo sana. Oyo nake arajira tumukumie Yesu Kristo my brother and Reverend Patrick Waweru Joroge wa charismatic
naiwe nuturoraga nanithoriwairwo nĩ tha nĩwe tũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe tũrangagĩra na kwaroka gũkĩonga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Roda Shikome na Magidani marajira ndimugeithie sana maya mitambo-ini muno. Wanasema show iko moto sana ira ma blue. John Muthoga guku moro kwi mitambo-ini so ni Samiro go ba mona mere ni kiuria wa Ruben kuma mushori moro nyada message cia gikuyu nie. Cia githungu ni ndigwita ugathoma. Ateta kumeria rurimi. Ikagunya thĩno yothe kĩmba gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki kũre rĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ ũgakũrithia irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Maika wa gatheti na atumia ake au atatu atumia au atatu araja me mitambo-ini. Thank you so much. Na nĩ akegea turuti maheni au mundu witwo wa Jaumadha arajira kodani sana masekario kiroga worship na iko top sana Kamoshi. Mustafa wa Garari gadukaini arajira kodani sana ya mitambo. Muthenya waheire riũa yaragire andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata maria marĩa manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku ũkĩmathana ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma Nyakiambi Elbagon arauga ngũkũ Munyagi arauga kapsana dani sana Kageni Marimari kuma Karagita Nyandarua County tunasikiliza hadi mwisho. Kamode ni Martin Heri wa Kirengero arauga kodani sana tumugeithĩrie ruso wa boima magift ariko ria raikipia salimike sana kwa mwe mitambo inyuso ni Stanley wa Shiro wa Murata Buchari Shamata salimika sana. Kũrĩa guothe gũtũgĩru guothe gwĩtanagio nawe na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku rũhuho nĩ rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwa gũkararia kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Jadimani from Ruby's Flyover arajira kodani sana.
ndatuire tana waherikana kuoyoya na iromo nigũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikachoria kayũrokagĩra ndithĩitene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ĩni ndatuire tana waherikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikachoria kayũrokagĩra ndithĩitene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ĩni mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ kwoguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega *236*2 koragwo changamkia Kristo na mbeca ciaku muthikiriria urabatara gukorwo withiranĩtie inono ukamenya memerekia tabarĩra iria ciũkaga gũkũ cokia ciũria hũthũ mũno nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo tũkĩnengereria mũhotani wa ciringi 10,000 mbeca baribari cia changamkia Kristo ũkũrio ciũria hũthũ kĩũria kĩa mbere ndũrarĩhio wacokia ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo ũrakorwo ũkĩongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 mbeca baribari kunyururio kuige kuhuvyo kuige ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩgũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega wetagwo Njire nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hũtu mũhumbanĩriri
ire ngumo yaku erauja guothe ndikiriganirwo gucoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndikiriganĩrwo gucoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Hallelujah. Igocai mwathani wa mberu utumeteiria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira twambata na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa mberu mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wathani nĩatũhonokirie ndundu cia remi na kararia marakara matanakinya tweherie ngararino remi gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Rahe mamake Deila nĩndĩrakuona sana. John waka Headman ageithĩke sana. Mdi Brown kahawa sukari ageithĩke sana. Mũndũ wĩtwo Wainaina wa Ndiga ageithĩke sana. Ndĩramuona kũrĩa Ranjĩra kũrĩa Gatũra Gatanga ageithĩke sana. Jadhiman from Rubies Fryoban tũrakuona sana. Egiri na giri cianokio cikarĩte-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho roho mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani witũ ũtanire wendo na gũkirĩrĩria gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Kũrĩa mwena wa Teacher Beatrice Facebook page nĩndona Jose wa keyboard, Grace Kenubia ndakuona Wanjiru Miana, Ruth Karani nĩndakuona Ruga Kamae Gĩtinga-inĩ twĩ tuned, John Shi Kĩgwa nĩndakuona. Karibu sana Teacher Beatrice Facebook page. Mwathani
Goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Na mũndũ ũgwĩtwo Nyotua Katarajĩra ndĩmũgeithie sana nake nĩguo arathikĩrĩria. Tumesalimika. Githĩnji Njũgũ na Arajĩra Kodani sana. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mustafa wa Garariga. Na nĩ wageithio guonie nĩ wageithio Geithisi yaga gũciamũkĩra ona icio nani ningĩoya icio nĩ maĩtara ndo umesalimiwa na nani icio geithia mũndũ ũngĩ icio geithia mũndũ ũngĩ icio nawe no woe kĩũmbe gĩothe kĩmĩhũmũ kana nĩ kĩũmbe gĩothe kĩmĩhũmũ kana na iguĩra kũrĩa Caina rĩ kũrĩa Caina kĩrĩa gĩtũmaga Ngai wa Caina rĩ nĩ mũcongoi ti ta witũ no nĩ ndamenyire kĩrĩa gĩatũmire makorwo na Ngai wa mũcongo nĩ tondũ kũrĩa marĩa kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo nĩ kuga korwo no Ngai wawe muoyo akĩrĩnda akĩrĩ mũrĩa no marĩa Ngai acio marĩa kĩrĩa bata nĩ kĩndũ kĩrahihia nyoka mbĩa bata nĩ kĩndũ macama kĩgunyũ nĩ kĩona marĩa nginya igunyũ ũguo nĩkĩo marĩa nginya ndinoho nĩ marĩa matirĩ kĩndũ matigagia Caina bata nĩ kĩndũ kĩ muoyo no na kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo gũkũ tũraga tũgate kũrĩa nĩ kũrĩa na kũrĩ na ingĩ matarakaranga ingĩ marĩaga ciĩ muoyo ĩgĩtembeaga we nĩ kĩũngĩra kĩ muoyo niĩ hi agĩtigũcia nĩ harĩ tondũ rĩrĩ ona kĩrĩa he hĩndĩ ndanathiĩ na gũkũ ngagĩa na arata na gũkũ rũgongo-ĩ magagĩtuĩka atĩ nĩ kwaura magagĩthiĩ ndona no mabuto niĩ ndageririe reke ngwĩre niĩ ndageririe ngiremwo arĩa marĩaga wega na agathubu tũmaguta nĩngũmwĩra nona twarĩkia show nĩngũmwĩra ũhoro ũcio wa mĩrĩre nĩkuonania rĩrĩ tari kũrĩ kĩndũ njiguaga atĩ gĩcamaga ta thamaki nĩ one of these reptiles tamenya mũthuri ũyũ araria ũhoro wa mũkomathi ndinoiga ũguo Ngai ndinoiga ũguo wakarangwo wega atĩ wakarangwo wega ũkũhana thamaki ũyũ nĩngũmwĩra twehera mĩtambo-inĩ nĩngũmwĩra nĩkĩ kĩu gĩcamaga ta ciũngũ kana ta thamaki nĩngwendaga kũgeithia andũ nĩ mara complain atĩ matirakinya ngeithi ciakwa hihi nĩ ũndũ ndĩ kĩmbũni-inĩ ndĩrahota kũmarora mũno kairĩtu gakuma kũrĩa gwitũ kaba we ngamonde ndarageithĩka nĩ arage icio geithia harĩ rĩrĩ harĩ kairĩtu gakuma kũrĩa gwitũ kĩa Mũruga getagwo Debra Muriuki yes ndikumwĩta kairĩtu njuge nĩ mũirĩtu twathomaga nao thukuru aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno kuma kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi ngona Rachel Bidens ndona Wanjirũ Maina Matũ wa Kikuyu Somba wa Kagio nĩ ndamwona Mustafa ndona Nyambu Joan Shi Kegwa nĩ ndamwona ndona Kagenyi Marĩ ndona mũndũ gwĩtwo Dem wa Murang'a Kariuki Mucobi asiwa gitiko kama hivi twarugia itha ni Mucobi ti Mucothi sawa tende kule gwachangamkia Chris *236 *2 hash okia ciuria ndĩrona andũ nĩ marathiĩ na mbere magĩcokagia ciuria nyingĩ tore kũngĩhoteka tũkĩrĩkĩria nĩ ngũkorwo ngĩhũrĩra mũhotani wa ciringi 10,000 gũkũ nĩ kwa Inoro FM to praise and worship time ngĩririkanagia mũruti wĩra wothe wa thirikari angĩkorwo mũruti wĩra wa thirikari thikĩrĩria wega nĩ tondũ My Mobi nĩ yagĩrithĩtio mũno makĩria tũgũkorwo hihi mwana waku nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ weyumĩria ndiganĩrwo nĩ mũtugo ũrĩa watene wa kũmatha ngombo kũihũrithia maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici cia mũnene waku wa gwĩkĩrĩra kĩrore nĩguo ũhĩtũkĩrie rũni rwaku
Maimobi we niwe irateithia na igakorwo igitangikira ibataro riaku ria kĩmbeca na ũrabatara kũhinya star 531 hash jokera rĩngĩ star 531 hash ugakorwo kĩheo ngombo ya kuma 1,000 nginyagia 20,000 mahinda mo magakorwo me mahũthie mũno no ũrĩhe mbere kana weterere mũcara ũrengwo ugakorwo ũkĩrĩha rũni rwaku. Maimobi nĩ njĩra hũthũ ya kwĩgwatĩra ngombo thimũ-inĩ yaku, hũra star 531 hash o rĩu ũtuĩke sorted. Maimobi, now you are in control. Tithero muheria ngĩerirwo ndagiragia gũkĩa no gũgũkĩa Ngai ndahana ta mũndũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo itono na ciĩhuruta Ngai arũiga no hĩndĩ aroka kũrĩha kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo itono na ciĩhuruta Ngai arũiga no hĩndĩ aroka kũrĩha nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio. Mũbango wa shaitani warĩa atĩ mũtĩ watemwo rũciũ tũrũthire tũtuĩke ahoi tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩe na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhũgĩte tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩe na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhũgĩte nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio. Ĩka ngũmatarĩ thoni tacokera gwĩte mũbango wa koma nĩkĩ warĩa tũmũtĩ watemwo rũciũ tũrũhuke tũmũinamagĩrĩre tacokera hau. Mũbango wa shaitani warĩa atĩ mũtĩ watemwo rũciũ tũrũthire tũtuĩke ahoi tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩe na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhũgĩte tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩe na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhũgĩte nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio. Ndarĩ thoni Jathman ndakwena sana wainaina wa diga ndakwena sana shaka kanene Merry Christmas Gekoba bodaboda raida rajira kodani sana mkarabati gwiji wa Kayore raja kodani sana na Merry Christmas to the praise and worship team Gedeji jogona fobe kitengera rajira kodani sana ndugu tu engineer Mark Adams Nyaga Gisho B. Thank you so much. Yeah. Oshito cia kombora baramu nĩguo tũrume baramu okarũigire tũrorathimwo nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio rũciũ cia kombora baramu nĩguo tũrume baramu okarũigire tũrorathimwo nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono
kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtego temoĩ Ngai hinya gĩthuki nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtego temoĩ Ngai hinya gĩthuki nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio Kuria gwachangamkia Krisi muthikiriria wa Inoro FM kuririkania kwina mbeca ciaku uri rabatana no kuoya thimu yaku uhihinye *236*2 cokia ciuria huthu muno na wahota gukorwo niwe gukorwo wi mwihotaniri wa ciringi ngenenge 10,000 tukirekereria show ya muthenya wa umuthi na nĩ ũndũ wa ũkui nĩ ũndũ waku we ũrabatara gũkorwo ũkĩguthũkia handũ we ũrabatara gũkorwo ũgĩkuĩrwo tũindo twaku we ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ handũ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũrabatara kuma ho thiĩ harĩa hangĩ kũrĩa ũngĩona matereba mega mena njĩra ya wĩigĩrĩrĩki megũgũkua wega no kũrĩa kwa Wingo ũkĩoya thimũ yaku guthũka harĩa ha Play Store kana App Store download Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 na ũkorwo ũgĩkuo na njĩra ya mwago na njĩra ya ũcamba Wingo let's go twanetero marima tukagwa no tutingĩkua twerereka Ngai agatũtirĩrĩra ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matuko Ngai embere rũciũ rutwo nĩ rũthaka ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matuko Ngai embere rũciũ rutwo nĩ rũthaka nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtego temoĩ Ngai hinya gĩthuki nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtego temoĩ Ngai hinya gĩthuki nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio nĩguo ngomaconorithio nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtego temoĩ Ngai hinya gĩthuki nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtego temoĩ Ngai hinya gĩthuki nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio nĩguo ngomaconorithio andå a Karatu nä ndamuona well represented nä må ranjä ra rä u bara mwä nayo harä a ndarugå very well Paminazi Gige ni ndirakuona na njira ndani sana ya mitambo. Sasa Kamode niko tuned from Roiro Biashara Ward Kush Youth Leader na chairman wa chairman Roiro Dani arajira ndani sana ya mitambo. Na joke kuririkania muthikiriria wa Inoro FM atekoria gwa shabiki thogora wa mburi na ngoko ni ciringi 90 tu koria gwa shabiki.com. Urathaka super jackpot na ciringi 99 tuna njira ya gutuma kiugo SJP kuri 29063 wehotanire kimatika ya ciringi milioni 100 na oho wehotanire ngũkũ o muthenya kana mburi o weekend githi no gukwira meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki na kĩo gĩthi gĩkĩ tikĩagĩrĩire gĩtiagĩrĩria mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 shabiki.com nĩ raramatwo nĩ BCLB license number BK 0001080 twende kazi ya ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kugiona tana mũthamaki na nĩ aranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩ aroka tũikithanio ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kugiona tana mũthamaki na nĩ aranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩ aroka tũikithanio gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura
muthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ nĩkĩo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ ndarĩ aragarũrũka no aranjĩra menyerere nguo gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kongeraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Kabisa. Na rĩrĩa mũthenya ũcio gakinya tũkuona tũhiũ na ngemi nyingĩ nĩ akerubi ona serafi nĩguo niĩ ngeng'ĩre na mũciĩ gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngang'eraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngang'eraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Mũndũ gwĩtwo Peter Lingara aranjĩra following from Kirinyaga Mwea Jathiman gĩtaũ Wataru aranjĩra kodani sana Nyambura Recho Shege Kanene Merry Christmas Gĩkomba boda boda ageithĩke sana na Merry Christmas gũkorio nũganeana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania roho mũtheru iye ndĩ haha na niĩ njuge nĩ eni gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kũgĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kũgĩraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Jackie Muhambo anajira salimiana sana Market View sio boiko ikiongozwa na makoyo yote thoko-inĩ ciothe arĩa me matatu-inĩ magĩthiĩ mĩciĩ arĩa maraumagara magĩthiĩ kanitha-inĩ mageithĩke sana na maigua me tuned in gũkũ kwa Inooro FM nĩ tũmwendete sana. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩ gũtiga korwo na gĩkuũ na kwoguo gũtirĩ kĩndũ nake gĩgagũtũtigithania nake gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Nĩguo tawe
menyire ate rege kigwe one ule nyumani yawe munene wa Ayahudi wetagwo Nikodemu athire kwa Jesu tuko akimwira Rabi maundu maria wikaga ni matumenyithĩtie atĩ waumĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na nguoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na mahoma mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho ũcio ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa igũrũ, ndũkagege tondũ ndakwĩra no ũciarwo rĩngĩ. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Congratulations Kamata Music School graduates of 2025. Asante sana. Umuthi Nikodemu urare na mwathani ni muthuri mutumia mwanake muiretu ciarore giugaruruke ugie na muoyo mweru nigetha kagairwo ũthamaki wa igũrũ. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Mũrĩithi mũtheru Jesu nĩ acirithĩirio nĩ afarisai na athuri na ndĩki marũa othe mamũrigicĩirie mamũtegete akĩaria tũcoke mahotana ũthingu na ũhoro wa ma. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Samaina msafi wa elementaita Eni ngĩkiuga atĩa ariĩ na baba no tũgathĩrĩirie rĩtwa rĩu rĩa Jehova, nĩoĩ kũhonokania ona gũtũria nĩoĩ na ndagarũrũkaga ta mũrũ wa Adamu. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tuoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo taiguai mũgambo oro mũrũmie na mũnyihie mwathĩke, Ngai witũ nĩaregaga gwĩtĩkia etĩĩi
makeitagereria ngoro iria horeri campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩire twahunjia injiri campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩire twahunjia injiri tutarĩ na guoya. Mwaura wa Manchester wa Mountain View ageithiria andũ a Kĩro a Kĩrĩko Gatũndũ North mageithĩke sana na timu yothe ya Praise and Worship nĩ mwageithie sana. Yes I. Kũrĩ mũthuri wa Chira yake ni mũno nĩ rwĩmbo rũu. Eta Kariuki Karisi. Kariuki Karisi. Mĩtambo-inĩ. Nĩ akuga Jesũ witũ nĩ arathamaka. Nĩ wa mũndũ ĩrĩ. Nĩ ũcio wa mũndũ ĩrĩ. Kamwonya na nene atĩa. My big brother in the ministry. Yes. Tunamtagira nake. Oh. Maweko mane fafa unjikire Mambere ni ujoeire mehia Makwa mone Nukandwe mugai wothamaki wa iguru Niwega muno fafa Urongosho Nidoa maweko mane mothe unjikire Gutura kugocaga nyumba-ini Na ciũngano-ini Ciandware atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku Niwega muno baba Ũrong'ocio nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire Gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku Thaa thita ĩtigarĩtie tu ndagĩka o ĩmwe nĩ mũrageithio nĩ Maika wa ngathĩti wa atumia atatũ marĩ mĩtambo-inĩ yothe Kamonde mũrĩega Merry Christmas to all Gĩthagathogo kuma Karori Kahuhia Murang'a ako ndani sana njĩra nĩmũgeithie sana Salimika Rĩrĩa wahonokirie mwathani rwandiganĩire Wajihũririe roho mũtheru atuĩke mũtĩire Yahingũrire maitho makwa ngĩo na kabere Gũtũndambararia moko makwa ndũigane wega Nĩ wega mũno baba Ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire Gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku Nĩ wega mũno baba Ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire Gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku Tareke nyine ndeika Nĩ wega mũno baba Ũrogocwo ina rĩrĩ ina main ĩyo nĩ harmony ũrekĩra harmony kũigua tha uga atĩrĩrĩ ina atĩrĩrĩ Nĩ wega mũno baba Nĩ wega mũno baba Ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire Gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku Aya no nyine Kwagaga backup Tareke nyine rĩngĩ no hũre na woe backup Nĩ wega mũno baba Ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire Gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku
Karuheni. Congratulations. Thank you so much. Ni nguthie mungenyita guoko no nyine. Riu ne thita muthikiriria wa Inoro FM twambe tunengerwo mohoro na njira nguhi ni Antifidelis Wang'ang'a ndiramuona haha tugicokereria ithaa ria muico uririkane twina mbeca ciaku kure gwachangamkia Chris *236*2 cokia ciuria na uria urathio gicokagia ciuria no gurongerera mieke yaku ya kwihotanira ciringi 10,000 goko ni kwa Inoro mathaa ni makinya ma guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Antifidelis Wang'ang'a. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamu Nakaremode nemutare Inoro FM Inoro miaraho mohoro maitha riri ria thaa thita. Mobitha ugitiri mwena wa South B guku mucii wa Nairobi ni moritio marahoke niguo kuhitana na aciari aria mararekereria ciana ciao ikorura hindi no ya mambura ma thiguku. Ni ritana ria MCA wa ward ya Nairobi South Waithira Chege akiuga kuri na ciana ikoretwo ikiurura nja mathaa-ini ma utuku aciari matigitwo toro riu aroria aciari a ciana ici cianyitikana magatacukirio makinya. Bwana Chief, tuko katika sasa mambo ya Christmas. Kuna wazazi ambao tumeshika. Wanaachilia watoto wao wapi? Kwa madukani wanarandaranda usiku. I am very strict. Mtoto wa shule kumwachilia shopping center unamwachilia saa 8 ya usiku anafanya nini? Tunaelewana? Wewe uko kwa nyumba unangorota. Huyu mtoto anarandaranda kwa shopping center kufanya nini? So, I want to keep on asking the area OCS. Wale watoto wote wanapatikana wakirandaranda hapo shopping center. Na wazazi wao wamerara kwa nyumba wamengorota. Ushike mzazi uweke ndani. Lazima serikali ifanye kazi yake, mzazi afanye kazi yake, na viongozi wafanye kazi yao. We must live in a society where everybody is respected irrespective of their age, status or religion. Koge nakuo ni atiojoria mathiete na mbere na gukaya ni kuotoma kwa biashara mambura-ini maya ma thiguku mwena wa Kirinyaga. Atwarithia a boda maugite na hau kabere mahinda-ini ta maya wira wakoragwo uri munene muno no riu gutire na mihango mingi ya ukui indi kuri na aria kahua kao keruhite ta endia a mucere toria turamenyithio ni Johnson Muriithi. Tegwitha tuna njega cia kwendi ciagirite kwagira na itena mbeca ni bindi amebali mambura ma thiguku na riria ukui ukoragwo gacirite na njira nene na makiria sekta ya bonda no kuivinda riria twarithia abikibiki mugite biathara irugamite kurugama. Riu ngithie stage nyingi gukora bikibiki ria stage atutire turona uria gukoragwo na andu hindi ya thiguku no riu raici urona andu maraikara kuria mari tondu arora maundu uria mahana ni urona January ni atwerekeye na thukuru uria maundu mahana gutire kuramenyekana atia ugite ivinda tarire mwaka-ini ucio rathire bindi amebali mambura ma Christmas na mwaka mweru biathara ikoragwo igacirite kugacira no kuivinda ritira matwara na njira iria yagireire kwana uikaite urikakuragira ukacoka kuria mali uguo uri ukwino ri wagaite tuheugi mwega mwiri magene mekore okahora kana ore kohana ri biathara ti njega ni gwaki kuringana na uria kasongwa tutwarite ri tikuwega wira bigira uri uthiete to na maguta marathio na mbere na kuongerereka wira na thiko kugutena customer turarigo ni hata gukuthi na mbere aya maundu mathukire mothe guku kwanja gwitu moya tondu biathara ciathukire ciothe nginya mambura ma thiko tutingikenerera tole twakenagira miaka ya nahau gatene na mwale makoragwo mari na biathara rigi gukorwo magituma atwarithia bikibiki angeo ni mugite kabua ni keru na angi makauga biathara itirakorwo kimatwara na njira iria yagireire mucere ni wathie na njira nene na mucere wina mbia andu matingio mucere ndura mbia biacara ni njega ai baroka mariria bandi maramenya mucere nune mamenyerire ni mamenyire bicori mbia asa baroka magorite mathiete aya batirarogamira nikeru tuna mbia ni ndui nege ndairo imemeta yo bakithie mero sisi the customer situ ndutaga wira wa mucere business ya mucere na ithi muno na mucere gutirari na mucere twina thina muingi muno reke ngure na thigutu tio na thiguku ni biatha njaya kwendia thambuza na chips biatha te njego na nini to tarua ndini na gona ndo emwe nengana gutherie kuo na mavuria biathara mara makoragwo magithie kundu gutiganite na ringi gukorwo magiteithia re makoragwo makimakua ni mugite biathara tirathie na njira iria yagireire miaka ya no kana ikahituka mambura magoka
kana magathira no December no kuringana na uria ikarite kibiashara nturigitwo ni ate tondu ona uti mundu uringithia kana koinuka kada koinuka akiuka na ciari mareciria iguru rigie uhoro wa January nginya nguo itiragurika na ari ona magithie kugura nguo magura nguo kona no manogete no uri ringi na ringi mathumbũrirwo ni ciana meciria ireke mathie makagure nguo no biashara ni nditu na ni nogu karigo kari December kwino no ro tukiwa Ngai ari ogiteini. Report Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Na cikundi ngũrani no ithiĩte na mbere na kuonania wendo na gũtambũrũkia ũteithio kũrĩ arĩa matehotete mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Kaunti-inĩ ya Embu ciana iria ciũrũraga na iria ihetwo mwĩgitio mũciĩ-inĩ ũmwe itwarĩirwo ũteithio wa indo itiganĩte kũmateithia gũkinyanĩria mabataro mao. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga agĩtũtirihĩra na ici. Makiria bingo ya kulisana na gukananira na makiria ma ciana na mĩciĩ magana matu ciarĩo matũraga nderere cia barabara gũkũ taũni ya Embu atongoria a Rotary Club kaunti ya Embu maugĩte gĩkundi gĩkĩ kĩao kĩũmbĩtwo nĩguo gũtambia ciĩko cia tha na mwaka ũyũ marabangĩte kulisana na mĩciĩ na bamĩrĩ arĩo matũraga nderere cia barabara. Pius Mutigina ũrĩa nĩ kĩraisi mũritahi wa gĩkundi gĩkĩ akiuga maratugaga mĩciĩ na ciana ino ikuona maita marĩa mengi nĩcio iriganagĩra na ũguo kavinda karĩa kwandũ makwa magĩkũngũĩra matiririkana gũkũngũĩra nao. Na ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩava rescue center nitukire kurugira ciana cia street kana street children netha tuvote kurisania nao kavinda rĩa kathiguku na nigetha tuvote celebrate nao. Umuthi ni twavota kurugira makiria ciana magana mairi ma 50 matukanite vamwe na andu agima nicio irio iria twavota kumarugira muthenya wa umuthi na ni mbira turutite mivuko yetu. Mutugi wavo akiuga kuona ciana na family ino itugagirwo rescue center wa muthenya na uo kwina vatandu kwa magecerera vo ni gukuvingia mavatara mao ma maundu maria matiganite marakwa makimathenia. Koguo ningienda kuria andu arengia wendi mwega wa mundu gunthe angivota gukatwa nginyaga ukagava muthenya wa thiguku no ke kavinda kengi na nigetha vote kumatetheria mai na mahitaji ngurani na ciana ino ni yesagava wa muthenya lunch tondu ni ciana iria ciumite thiini wa different slums. Kwina aria maumite Shauri, kwina aria maumite Dallas, kwina aria maumite Grogon. Koguo no ani muvoya andu a wendi mwega aria onthe mangivota gukana indo iria mangivota kureta either ni cia kuruga kana nguo kana ndui. Yvonne Ng'endo na uria ni rais wa gikundi giki akiuga ino ni imwe ya njira ya gukenera na gukungwanira na aria matevotete karigatiri kao. Yvonne Ng'endo niye ni past president wa Rotary Club of Embu. Umuthi ni twokava rescue center kurugira ciana ni twarugira ciana 250. Wira wetu ta Rotaractors ni gutethia andu wa community. Guku aria nao matugitwo ni gikundi giki maina wa kuga kamereta makwa betagwa Misi Juma na twakena muno tondu tuona kwina kurai na ciana nyingi nyingi atumia na ingi mena ciana makuite. Riu turuga thanks okoro ni uguo mukoro mwavata kona kavinda kengi muke mutocerere guku ringi. Ngiripotera kuma tauni ria Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Suku Akif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Ukipanda na View Sasa. Murimi Agrimix Nutrition Limited ni makoreheri irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrũwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio ciĩna nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ ciaku ikarekia matumbĩ manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia gũthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745-222-999 kana 0741-230-047. Shesheni hakuwe nawe. Bas, guku ni kwa Inoro na ndĩrenda gũthiĩ na mbere ngĩkũririkanagia atĩ kwĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa Changamkia Krisi ũrĩa ũrabatara gũkorwo wĩkĩte no gũithĩrania cia Inoro ũkorwo ũkĩmenya memerekia na maũndũ marĩa mekaga ũgacoka ũkoya thimũ yaku ũkaguthũka harĩa *236*2# ũgakorwo ũgĩcokia ciũria hũthũ na warĩkia gwĩka ũguo kĩũria kĩa mbere ndũkũrĩo ona kĩ ndũkũrengwo ona kĩ no ũngĩcokia kĩũria na mahĩtia ũcokie ũrĩa gũtagĩrĩire tamenya nĩ ũraheo point 50. ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ gũthaka ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndũgũkorwo wambĩtie noti ũgũkorwo na point nyingĩ na nĩ kuga no ũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mbeca kuma gũkũ gwa Changamkia Krisi. Njoke nguthũke harĩa ha Maimobi ngwĩre angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu Maimobi nĩ yagĩrithĩtio mũno makĩria to gũkorwo hihi mwana waku nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ weyumĩria. Riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo mũthikĩrĩrie wa Inoro FM kwĩhorithia maratathi atĩ maingĩ nĩgetha ũthiĩ kwa wabici ya mũnene waku agwĩkĩrĩre kĩrore nĩgetha ũkorwo kĩhorwo nĩ rwaku. Mũndũ athiaga agekĩrĩrwo kĩrore ũkerwo etera thikũ 2 etera thikũ 3 na ibataro rĩrĩa we narĩo rĩtingĩhota gweterera. Kwa Maimobi we nĩwe ũrehĩtũkĩria rũni kũgerera kodi ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau. Maimobi ĩkũheaga ũtungata mĩthenya yothe ũtukũ ona mũthenya. Maimobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia 20,000. Marĩhi namo ũgakorwo no ũrĩhe mbere we ũngĩona mbeca no ũrĩhe marĩhi maku no ũngĩkorwo tacionete ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Ndũgakĩritũhĩria mũtũrĩre hũra *531# 531# njokera rĩngĩ *531# or rĩu ũtuĩke sorted. Maimobi, now you are in control. *531# or rĩu ũtuĩke sorted. Na kũrĩa kwa We Go nĩkuo kwĩna matereba mega mena wĩigĩrĩrĩki ma ũkui njĩra njega ũgakorwo ũgĩkuo na njĩra ya ũcamba. Angĩkorwo wĩna twana ũrabatara gũkuĩrwo twarĩrwo handũ mũciari nĩ arabatara gũka kũrĩa thigũkũ gwaku nawe nĩ ũrabatara kuma haha ũgũthũkio harĩa hangĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga ũtukũ wakena mũno ũkaremwo nĩ gũtwarithia ngari ndũgatwarithie ngari wĩ mũrĩu we oya We Go wĩinũke ngari nĩ ũkamĩcokera rũciũ ũkũruta We Go ku oya thimũ yaku guthũka harĩa ha Play Store kana App Store o download We Go kana ũtũme kiugo We Go kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. We Go, let's go. Gũkũ nĩ kwa Inoro.
Yeni riu ne guthie na mbere na kugoca kuina na gukumia mwathani rĩ nĩ ithaa rĩa mũico we mũthikĩrĩria wa Inoro FM ndũkariganĩrwo twĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa Changamkia Krisi tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ ngwĩka draw na hũrĩre mũhotani haha akorwo ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩamũkĩra mbeca cia Changamkia Krisi ndũgakĩhetũkwo oya thimũ yaku hihinye *236 *2 hash *236 *2 hash nĩgetha ũkorwo nawe ũkĩingĩra kũu na ũkorwo wĩ mwĩhotanĩri ndĩrona mũndũ gwĩtwo Peter Rigara araiga following from Kirinyaga Maina Msafi wa Elementaita Prestige ni mo Wanyoro Githĩnji Njũgũna ndĩramuona Cham Raphael tuned from Mombasa Chagamu arajira kodani sana na arauga praise and worship team umothe mokire na mood mwega muno me igũrũ sana Nyaburare chorajira tuned nyinirai aria menya manyendagira ũru ndumaine aria mabangagĩra ũru ndumainĩ nĩ maigua mamenyo mwene ndumeo nĩ mũrata wakwa ndaithago ndũ ngĩgũcokerera rĩngĩ aria mabangagĩra ũru ndumainĩ nĩ maigua mamenyo mwene ndumeo nĩ mũrata wakwa ndaithago ndũ Anita kama ndakuona George Totie ndakuona the marajira wako tuned sana twende sana sasa ati aria othe mamnyendagira ũru ndumainĩ reke mone ũguo na maigua ati mwene nduma nĩ mura na nĩ kũrĩ inia ngamatongoragio nĩ roho tawe njigua nyĩmbo ciaku nĩ bebe yandĩkagĩra kana nĩ kũheo nĩ roho kana nĩ kũrota nĩ kũrota totari ule ũngĩikara atĩa wĩ mũndũ nomo uge atĩ ndumeo nĩ mwene ndumeo nĩ mũrata wakwa how that is overthinking. Yeah. Ni to ria mathainsa ni ugaga atĩrĩrĩ ti overthinking ningi metarĩrĩ because ti kwandĩka mũndũ andĩkaga it is an inspiration mũndũ aheagwo because muini akoragwo mũkinyia wa ndũmĩrĩri koguo ndũmĩrĩri ĩyo ĩkoragwo yake ahetwo aheane ngigakinya handũ nĩ ukuga atĩ ĩroragĩra igũrũ ĩno harĩa ha matu atĩ na matirĩ matarũkanga matirĩ meka atĩa ũguo nĩ roho ũteithagia mũndũ ũka inspire ũkaheo ndũmĩrĩri nĩgetha ũheane ũguo wĩini ti wĩra ũbatiĩ gũkorwo wĩ wĩra kana ti wĩra wĩini nĩ ũheani wa ndũmĩrĩri na nĩkĩ aini manegenaga magakũrĩhwo nĩ YouTube nĩ manegenaga ĩrothario marĩraga gũkũ andũ makĩambĩrĩria wĩra rĩngĩ no by the way YouTube ĩngĩthario rĩ nĩ andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai nĩgetha ũminister to them rĩ mehera nĩ mehera you are not able to minister to them anymore ningĩ mũndũ arĩagĩra mũtĩ ũrĩa aikaga atĩ mũndũ arĩa kĩrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ gatheria hau ha kana wĩini nĩ wĩra for you to get your message out nĩ harĩ ngarama nĩ ma rwĩmbo ndũngĩthiĩ atĩ kwĩ macaria tondũ nĩ producer ũmwĩre atĩ wĩra wa Ngai aca tũruta wĩra wa Ngai rĩu koguo rĩ kĩndũ kĩringithanagio na kĩki kĩngĩ nĩgetha gĩgetwo ũkerwo kĩna ngarama koguo no nginya thiĩ ndĩhe rwĩmbo rũu na niĩ ndamũnekereria rwĩmbo rĩ you guys also become a blessing to me ũguo wĩ producer yes studio ĩkũ kũrĩa Josmark Records koragwo harĩa Ruiru Kimbo yes na niwe actually niwe producer wako rũrĩa igua gũkiuga ona ikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa tacokera rĩngĩ ona ikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa niwe hũrĩte rũu nĩ kuga very na ingĩ nyingĩ ũrĩ kiuga rĩ ndagĩa kamweke ga kuga kaũndũ producer akoragwo hana ta midwife mwini okana kĩoneki kĩu rĩ Ngai akũhũthĩra ũgĩtwara to the next level koguo inspiration yothe bado ũkaga kumana na igũrũ yes
ataruta we no nyende hihi atajariria no nyende ukikuria Josmark niguthikagiriria muno na nyendete no nyinde yes no nyinde we mwina muthuri ungi wi haria athoma mohoro ni ndiramuona na machoine hero bainete asunetwo ni ini wega ni ndaruanira haha ari mukuru muno hindi yo akurite January riu ari weru-ini riu tirwa wira ucio ndari wira ni aonirwe weru-ini onire nginya ku weru-ini njite athirite na reke ngwire nyimbo ciothe njokete kurealize no na rwimbo ruothe rureka ati rurario horo wa mundu Ngai agakuruta weru-ini agahena kaundu Ngai ekaga nigetha akuonanie onanie undu ucio weru ti guturwo turagwo tondu korwo nie ndwinanie nda gwiciria de pioneers andu aria mambiriirie ndumiririo ya weru ndari kundu weru-ini kundu gutari na mwihoko nake uria onirwo weru-ini riu kungigituika ati tungikorwo tuhana oguo nginya thaa ici itukihinyirikirio githemba kiu ndakukonera ndukikoneronekire nokoi mundu muthirire wanyita ni urabatara riri tariu ni heru bodainire ngira Ngai atiriri tungira andu atia ni wonaga ithuĩ twithi tungira andu atia ni honanagia ironda citu ikiuraga uguo Ngai abatie kwamba gukuhonia nigetha ugiuka kunjira ndungiuka unjira Ngai ni onanagia nyitirire giaku gikiura ithatiguo ona muhunjia ndabatie guka gukwira atiriri niwe muhunjia ati Ngai ni arathimanaga nawe aroka we muthirire ni arabatara ona muhunjia Ngai akamurathima mbere nigetha akira andu aria angi Ngai ni ekaga ri tukamurora na ngiuka kungomba na njira Ngai ni arathimanaga twende kazi ugatuta show-ini iria yanyu ya weekday yathiririka yes tutingiaga tu story tuigana na tukaria tu story to inspire muno na by the way utanathiire tatuhe namba ni undu wa mundu ringi uria ungibatara gukorwa agiuka studio no abatare ku record angikorwo we ni urekordagira ni ndakuhetukia kuhetukira nyimbo cia John Praise tatuhe namba ya Josmark ni 0711 837 462 0711 837 462 na on Tuesday thaa ithano kuri na rwimbo rweru ngarekereria haria YouTube rwaku ndukandumira ni ngaruthaka guku sawa sawa twende kazi thanks sana Mwathani ni ugeyetie ngoro citũ we niwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we niwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we niwe Ngai ũrĩa tũrenda mwana ndagakue we mututhuri wa ithima weru-ini we niwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we niwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga
metugate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ĩni iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda munene mwai wa thitima kuma thaita kirogo ya Merry Christmas Horace geitheria John Praise and Worship TV the nomere Merry Christmas. Thank you. Kanyoro wati boro kirishara jira demugeithie sana na demwendithiria thigũkũ njega na mwaka mwerũ na ũhotani Solomon Kimani wa nyina wa Dishani arajira demugeithie sana ekũrĩa mwena wake na ngobereja kosana dani sana Firauni akinyera Isiraeli Jehova wonanirie ũhoti waku Mũthondeki wa njĩra iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda yeni iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda yeni erinjerire andũ cagũrai akorwo nĩ Baali tũmĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Kawaii from the Dora Gwakiogo. Wish my mom Shoshoa from Kamoyo and a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Same to you, Commander and team. Praise and worship. Thank you. Gaine tumenyete hinya waku Jehova nituonete ũhoti waku Mwathani nĩũgeetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda moja ya hete dongo sione baba Jesse wa karau mwena wa Uhuru Jamaa Village mwarimu jago ni kuma kariga kadara tiunda ne mzee line na nyuki tweme tabo ile sana praise God jahe na niweta jahe Nebanes Mwani correction in Oman salimia my mom waja wa Momeru na dadi Mwangi wa Baire ni my son JJ wakiwa Rwangoda Moro hapo kwa Utuke kamoda kwa mwono praise God and worship team ne jetagwa Michael Degwa aka wa Ruaru kuma Nyeri town agendeke sana Webororo etio ni mudu wetu Beta Jenga kuria Kabunge escarpment na niageithia muno family yothe ya Jenga Beta ageithike sana
Ni Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera nĩrĩo nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Ndĩrakuona wĩ mũcoru Moro akauga Merry Christmas kũrĩ andũ othe a Moro na mũndũ ũngĩ wĩtwo Koebo Kawairimũ ageithĩke sana ndĩrakuona ndĩ kũrĩa gwa 22989 ona mwena wa Facebook live nĩndĩramuona Ngũgĩ Rockstar ndakuona Gathanyi Kĩrĩnyaga George Totia manajira wako ndani sana Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona igũndũkĩra nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera star 236 star 2 hash kũrĩa gwachangamkia Krisi caria mbeca mũthikĩrĩria cia gũkũngũĩra Kirithimathi na ũrabatara gũkorwo wĩithĩranĩtie Inooro amemerekia kwona tabarĩra cia gũkũ ũgacoka ũkahihinya star 236 star 2 hash no ndagĩka nini itigarĩte tũkorwo tũkĩheana 10,000 wahota gũkorwo nĩwe mwĩhotani wa ciringi 10,000 kĩoya thimũ yaku hihinya harĩa star 236 cokia ciũria nyingĩ na ũrĩa ũracokia nyingĩ noguo ũrakorwo na mĩeke ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 mbeca baribari gũkũ nĩ kwa Inooro twende sana kũrĩ mũndũ wĩtagwo mũrĩmi wa taxi mũcino one of my elder brothers anajĩre mĩtambo-inĩ kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya ageithĩke sana na tũmũgicire Merry Christmas Merry Christmas yeah na kaingĩ tũrenda kũwish happy birthday gĩtagwo Ariana kaingĩ tũnyitĩte mũno Ariana nĩ kama Eunice kaingĩ tu kama my brother etagwo Ethan Karani make sure nĩ ainĩrwo by the way birthday yaku nĩ yarĩ we ndio na tadaciarirwo nĩ mũrũmũigua come to think of it mwega na nĩ wagĩrĩire
nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega twĩna ngatho nĩũndũ wa muoyo nĩwĩkĩte wega ona ningĩ thayũ wa ngoro nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega nĩũtũhete ũgima wa mwĩrĩ nĩwĩkĩte wega ririkana rĩa mena ruo mafomete wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega Mwageithio muno ni mundu gwitwo Apostovarity Frika. Amewasalimia sana. Apedo. Etagwo Apostovarity Frika. Varity Frika. Ni Mugikuyu? Ucio ni murata witũ mũno. Nĩageithĩke sana. Nĩageithia timu ĩno mũno. Basi. Mwaniki wa Thoita Moiga ageithĩke sana nĩtwakuona thĩinĩ wa mĩtambo sana. Ona mwai wa thitima Sunset wa Matara ageithĩke sana ndakuona nawe rauga we tuned ndĩkũrĩa gwa 22989 tũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ndithĩria andũ akwanyu thigũkũ njega ndithĩria arata aku ndithĩria bamĩrĩ yanyu thigũkũ njega na niĩ nĩngũkorwo ngĩgũtambũra gũkũ kwa Inoro FM nĩũtũhete irio cia kũigana nĩwĩkĩte wega ũkarathima mĩgũnda itũ nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega nĩũhonetie bũrũri witũ nĩwĩkĩte wega ona ũkahonia mĩĩrĩ itũ nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega pamoja sana gũkũ Kĩaragana Kĩrĩnyaga nĩ ambassador wa Kĩaragana Kĩrĩnyaga Mwangi wa Magociera njĩra mũgeithie sana ona mũndũ ũngĩ wĩtwo ndagĩtarĩ Kamau Araneti aranjĩra timu ũmũthĩ ndĩrabahatisha wako chojo sana Charles Matwara njĩra ndĩmũgeithie sana thĩinĩ wa mĩtambo nake nĩũrathimĩte mĩciĩ itũ nĩwĩkĩte wega ũkarathima mawĩra maitũ nĩwĩkĩte wega Jehova wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega wĩ mwega
geno Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Barathi nĩiharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ni Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ni Yusufu endio nĩ ariũ a nyina Misiri atuĩke ngombo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha eni Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha mĩrothi erirwo ĩre Danieli kĩgwa guoya tondũ nĩ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Kipindi ni charara salama na kibidi kama ni kipindi kipindi nĩ ũthingu watũmire thabine hote maĩ tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu Eraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra ona ithuĩ tũrerwo ithuothe athingu marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ tauga rĩu hau haitũ rĩngĩ twĩre tũrerwo ithuothe athingu marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ nĩ ndona ti tũhũ mũkaga gũturagia ndu gũturagia ndu getana igũrũ gũturagia ndu gathaitha Ngai ndĩrenda tũgĩcokereria rĩ tukorwo na nyimbo igĩrĩ cia kwendithĩria mũmemerekia
Nĩ mũmeme. Ona nginya mũmemerekia na mũthikĩre. Kũrĩ mũndũ ũranjũria. Ngaithekerera biũ. Kũrĩ mũndũ ũranjũria atĩ. Thekerera biũ. Naona wenda kaũndũ. Naona sadu. Na no no tũrakwendithia ini. Ni ndirĩ mũmemereki. Simon. Ona uma kuga rĩrĩ. Kũrĩ mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ. Mary no, Mary aragwetũkira mahali. Yes, kũrĩ mũndũ taramenya nĩ Mary. Yes, kũrĩ mũndũ ũreciria nĩ Merry Christmas. Mary ona niĩ ndĩrakiuga Mary. Ndio kiuga ri tafadhali geria uge Mary. Ndiko uge Mary. Mary. Yes. Ni Mary. Ni Mary niwe waheirwo kana. Mary ni riri. Ni the same word with happy. Mary. Oh, happy. Mary and happy. Kathoma ya cukuru ku. Eka cukuru itu akana warimu. No wamenya ithuĩ gwitũ nginya arimũ matiagatheragia. Atiriri nĩ gũkũ depend kana wathomeire cukuru kana polling center. Nĩ cukuru no ithuĩ tarĩu oikwa mwarimu nginya rwĩmbo tarĩrĩ. Jesus is a mighty God. Ndamenyire oro rĩu. Jesus is a mighty. Ithuĩ Jesus a mighty God. Jesus nginya arimũ. We. Na yarĩ cukuru na ithuĩ twataragĩrio maũndũ mothe. Kũrĩa wathomagira inatha wa njĩrĩ. Kwagĩa gĩthurano kĩnene nĩ kũhingwo. Mũkamba mũkĩrwo mũinũke. No rĩrĩ cukuru itũ nĩ ithuĩ. No kuga rĩrĩ hau rĩ. Itiramaka nĩ kũrĩa wathomera. Kana mwarimu. Ona polling station rĩ. Ona polling station icio rĩ. Nĩko mataga. Nĩ kumĩte. Niĩ ndakũra kiugo twins. Nona kiugo twins. Ndamenyire D8. Twins nĩ mahatha. Twins nĩ mahatha. Ũreciria nĩ cukuru ciothe cingĩmenya twins nĩ mahatha. Kwena angĩkorwo thaa ici kana kĩrĩa karatangatanga nĩ kamenya twins nĩ mahatha rĩ. Na niĩ ndamenyeire 8. We mahatha nĩ kuga atĩa? Gĩthũngũ na gĩthũngũ. Tuge tũrĩa mahatha. We are children. We are two children. Tukĩra teacher Beatrice twĩ mahatha rĩ. Me and you, me and him. The same. We are like this of one day come in the world. When he was born, all of that. all of us outside. Every mother. We muthikiri wa Inoro FM Antifidelis Wanganga aroka haha ikihanda thaa mũgwanja na hamwe na maria gukorwa gitumenyithia. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Onjoria aingĩ gũkaya kũbotoma kwa biacara mambura-inĩ ma mathigũkũ na honge cia ũgitĩri kwambĩka mbara ya kũhĩtana na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na aciari kũrio mamenyerere ciana ciao hĩndĩ ĩno ya mambura. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmenyithio cikĩrĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ Antifidelis Wanganga. Shesheni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka. Kaende. Rĩu nĩ gũthiĩ. Kai ũnjĩkĩrire nawe. Wakauga wega. Mũndũ nĩ kwenda speaker. Wakauga wega. Nĩ kwenda ceceni. Mũndũ nĩ eragwo ũrĩo. Kwenda gĩceceni. Mũndũ nĩ eragwo ũrĩo. Kaende. No twanuma gũkũ rĩ. Gacanũri karĩa gaku rĩ. Kũrĩ mũndũ kwenda ũmũteithie na koguo. Ona rĩkia kũruta ngobia tũgĩthiĩ ũguo. Hihi kahota kũruta. Na mũndũ ũrona taraga bati. Na ngamwondereke ngwĩre. Ngũkwĩra ũguo ngũgũtũma wĩta mũthuri. Macaria nĩ ndagũkania. Ũmwĩre ũguo tũmacu. Macaria nĩ ndagũkania. Njuĩrĩ yakwa hau amĩkora tigana nayo. Tigana nayo. No wamenya mũndũ nĩ akĩragwo agĩkia atĩ agĩgathondeka kidogo. Twende sana. Haya. Kipindi ni Charora Salama, muthikiri wa Inoro FM harĩa *236*2# caria mbeca ciaku kũu nĩ tondũ nĩ ndĩramenya tũkĩrĩkĩria tabarĩra na tũgũkorwo tũgĩtanĩra ciringi 10,000 kũrĩ mũhotani ũrĩa ũgũkorwo angĩrĩta harĩa na gathaka na akoria ciũria nyingĩ agacokia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũgũkorwo tũkĩana 10,000 mbeca baribari. Twende. Merry Christmas and a happy
all our listeners na nginya mumemerekia na muthikiriria amemerekio ana no ukanyitĩka we tondũ nĩ ũgekora Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, over the hills we go, laughing all the way. The bells on both trees ring, making spirits bright. Oh, what a fun it is to sing a sleighing song tonight. Hey. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Over the hills we go, laughing all the way. The bells on both the ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a song tonight. Hey. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Over the hills we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Well, give us, okay? Tatuherere kapera kauka Jingle Bells. Kwena kangi? Kau moina mbere ndina changira tondu ngĩcenjia ona kĩ madina igua ona kĩ kwaria horo wa mundu igaga atiriri cia kinya icio ri niĩ ndakira ki no maina wega tugwetereire tũikarĩte tũnyitĩrĩire mara na ngundi tukae kwaria tondu rũbota rũtiaragĩrĩrio Fidelis wang'ang'a njĩra ndĩmwĩre atiriri mwaka mũno mwaka wake nĩ wathira wega nĩigua ngoro yake yoka wega nĩ ũndũ wa ndona atũhũra karuhi nĩ ũndũ wa carols icio cia magegania please ugua wa mwera ri Jingle Bells dedication makoheka kapera dedication ino ni yaku he andu ndirenda-ine Fun it is to ride in a one-horse open sleigh. we atendo tauga rĩngĩ Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle aya all the way. twambĩrĩrie Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what
what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the hills we go, laughing all the way. Bells on borders ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ruboro ule, rutuga Jesu na muciare. Atenege kano muno gukuo ni barathi gikari ni kihingure. Ndukai gweciria ateroga. Gweciria ate karu urikiire muno ate ni muciare ni akuna kitu kama hiyo. Na hivyo one more. Okay, one more. Come on. Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Tokweditheria thigo kunjega. Tokweditheria thigo kunjega. Tokweditheria thigo kunjega. Numaituri chiangoro. Tokweditheria thigo kunjega. Tokweditheria thigo kunjega. Tokweditheria thigo kunjega. Kumaituri chiangoro. Tokweditheria thigo kunjega. Tokweditheria thigo kunjega. Tokweditheria thigo kunjega. Kumaituri chiangoro. Second imwe wendithiria ndwiri thiguku tuthi uguo tondu thaa cia kuthomirwo mohoro ni cia kinya na ndire ndiraheana mbeca ni undu wa kuregwa changamkia uguo nigetha na ngiko ndacaria murotani family ya Kamata, family ya Kamure ni ndamwendithiria thiguku njega on my also my family of social media, Facebook, TikTok, Teacher Beatrice, all the na aratakwa ni ndamwendithiria Merry Christmas. Merry Christmas to family yothe ya Wadogo kuma kure mwena wa Juja Farm. Merry Christmas to all my fans and friends and everyone that knows me and loves what I do. I wish you a good one. Family yakwa immediate, my daughter, my sons, I wish you a Merry Christmas and a happy New Year. Na ndirenda kwendithiria family ya Peter Mushiri, niwe my father, yothe family ya Gacoki wa Sakayo, family yothe na itura riothe ria Kiamuruga Kirinyaga, ona kwa mundu egwitoka Gomo, ndamwendithiria thiguku njega, murathimwo na njira nene. Asante sana. Onawe muthikiriria